Undu uria wa bata thaa ici ni tumenye atiriri tondu turacokerire githurano ri tukuonera munene wa bururi kura atia nigetha ikaigana na agathurwo ringi. Ni tuonete he bata tu address maundu mau. Uhoro wa mbere ni uhoro wa campaign cia munene wa bururi ugwitwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Hari maundu niguo agithire uria gwathire Supreme Court ikiuga tucokere githurano. Nduria ndingiamba kwira andu ni matige kwaririria maundu ma githurano ma cira ucio no ahetukire tutige kuhunjiria andu aria mari guku tondu gutinda ukimera tugathura Uhuru ithe tugathura Uhuru no atiriri kura icio ikaigana atia kura iria ataikirio ri ikarutwo ku ni uraririkana hindi ya Jubilee ni kwathamirio kura nyingi muno na kura icio nicio turenda cimenye uria ingicoka mucii. Ni na timu yakwa ituthiete kaunti ino yothe na tukamenya kuria gutaikirio kura icio 364 na tukamenya kiria giatumire cia guikio andu amwe matiae na hoti wa kuumira andu amwe mari arwaru na tukauga no twirutire tutigire kura icio 364 nicio ikio irebe-ini ria Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aturi na ciana thiini wa macukuru maitu ma institution maitu ma college na ki na no twende kuuria andu aria maratabania utongoria wa campaign cia Uhuru Muigai wa Kenyatta thiini wa Nyeri county mamenye uria kura icio cigaikio andu kura icio ciina bata muno. Kungiremwo uguo wana siasa no mebange mamenye uria ciana icio cikaheo fair ciuke cikie kura.